Gicigo gia Kambiti mwena wa Maragua kaunti-ini ya Murang'a gituragia ngumo ya kwagirithia urimi wa maembe kwa ihinda iraya, urimi uria utari waguna arimi ona hanini o kimera kingi maratara hathara. Twahandaga twina matanya ati ni muti umwe uteithitie kana ni muti umwe urahota guturehere mbeca, tukuhota kwimujimundu na muturire na tukuhota gwika maundu manene maria ringi mundu akoretwo agiciria. Itũra-inĩ rĩa maciana o gũkũ Kambiti turatũngana na mũrĩmi ũyũ ũrĩa ũtigĩtwo akĩrora wanangĩki wa matunda make. Haha ndarĩ na wĩkio tiga gweterera rĩa mũthia rĩcuũke kuma mũtĩ igũrũ, rĩaga kũguna igunyũ rĩkaguna mbũri na ngui, amu gũtirĩ ciringi rĩkagĩra mũhuko-inĩ wake. Mĩtĩ ĩno yakwa no ĩkinye 100 na ndirĩ kĩndũ ona ndururu ndiendete, ona ndururu tũtiĩkĩrĩte mũhuko nĩ gũitĩka maraitĩkire mothe biũ, tondũ ona tũrirwo kĩganda mĩaka 5 mĩthiru ngina ũmũthĩ tũtirĩ tuona kĩhonia. Iembe no ta kahũa, iembe no ta macani. Nĩ biacara ona nĩ tũremete, nginya migunda-ini maembe nĩ maremete, nginya tukarigwo nĩ atĩa tũgwĩka. Agnes Kabatara tutarĩire ikaya rĩa arimi gũkũ nĩ inene, hĩndĩ o gwake arĩtionaga mũndũ wa kũrithikĩrĩria. Maya marĩa mathũku mothe nĩ maitĩkĩte, othe tũtinendia mwaka ũyũ, nĩ maitĩku biũ, tũtinendia. Rĩu no hathara tũratara. Rĩu rĩ twĩna thĩna ithuĩ, tũngĩona mũndũ angĩtũteithia tuone andũ a kwendia rĩ no tũkene, nĩwe tũkorwo rĩu nĩ tũrendia. Koguo nĩ tũroria na gĩtĩo atĩ thirikari ĩgerie ũrĩa ĩngĩhota na nĩgetha matunda mahote gũtuĩka preserved na nĩgetha mahote gũteithia the farmers and the buyers. Ona gũtuĩka manamũkĩra ciĩranĩro cia gwakĩrwo kĩganda kĩa maembe, ũtongoria wa mwena ũyũ nĩ ũtarĩire bata wa gũcokereria ndereti ĩno mbunge-inĩ ya kaunti. Na nĩkĩo ũrona kwĩna mathĩna maingĩ mũno, ũkona iganda cirakwo tarĩu hena kĩganda gĩkĩ haha kĩa maembe, no nĩ ũrona andũ a itũra rĩrĩ gũtirĩ mũndũ wendia maembe kũrũ gũkũ. Thĩna wa wothe maembe mao marakorwo makĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ tondũ ũrĩa mwene kĩganda aragĩra maembe make kuma makaunti ma nanja, ũkona rĩu nĩ ta kũnyarira tũkĩte kũnyarira na gũtirĩ andũ marakorwo makĩruta wĩra gũkũ. Magetha maya nĩ mũkĩonereria kĩa kĩo kĩrĩa arĩmi a Kambiti makoretwo nakĩo thutha wa gwĩtungumania ũtukũ na mũthenya, no ĩndĩ gũkinyagĩria rĩu gĩtuĩkĩte nĩ kĩrĩro kĩa o mũthenya, kuona atĩ matirĩ mona kũndũ gwa gũtwara maembe maya marĩa nĩ ũboco wao wa o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa maciana Kambiti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.